Ni mucemanio-ini wa arutwo na aciari thukuru-ini wa Gikiiro mwena wa Mbeere ya muhuro. Naya no arutwo aria kwa ihinda riri meyandikithitie guthoma. Ndeto iria arutani mahithuritie ni ati hau kabere cukuru ino yari na arutwo aingi aria morire migunda-ini gutua ona kwendia miraa. Nayo nyingi sana hapa. Hii mashule ambayo iko hapa karibu ni absenteeism. Mheshimiwa. Watoto sijui unaona mtoto anakunja Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday haingii. Sasa huyo mtoto atakava syllabus namna gani? Mwalimu atafanya namna gani? Arutani thukuru-ini uyu marorota aciari na areria ciana ici aria handu ha kumomiriria mathie magathome maramonia uria o maraikara miturire miega thengia ya gukorwo matiathomire. Kwira mwana ni ndia anathoma nina prom box iyo maneno tuache tondu gutire kindu kithina mundu mutongu muritu. Kuringana na ministry ya githomo thukuru fati gukorwo na arutwo matanyihiire 160 na murigo wa gutwarithia na mbere thukuru uyu urathie na mbere kuritwa kuona noguo mamukagira kigina kinini. We are still very far below sea level tondu ciana ni nini koguo mbia iria thirikari irekia community rino ni nini muno tondu mutiri aretu ciana cukuru. Tukasema sasa hapa hii shule haiendelei, na kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na shule ambayo haifikishi kiwango ya wale wanafunzi wanatakiwa kuwa kwa day school. Mubunge wa gicigo giki manyitanire na cifu ni meranire gwethana na aciari a ciana iria itiganiirie mathomo ona iria itaingirite thukuru ona thengia wa gukorwo ni makinyitie miaka niguo guthara miturire ya thutha-ini ya ciana ici. Ino ikagurwo ni ndui angikorwo thwe twayonoreria mirari mwana ni mirari mungia ni mirari muthuri ni mirari anga ndukora twithirari. Urimi wa miraa gicigo-ini giki ni wikirirwo na njira nene kuona niguo mateithagiriria gutindika muturire ona gutuika riu kuri nao marauga hari bata birimbi huho na kumenyithia ikari ugwati munene uria ung'etheire gicigo-ini giki ciana ciaga guthoma. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.